meikarire mataũni-inĩ twanarĩirie ũhoro ũyũ mũno kũndũ gũkĩrĩ ikĩro kũringana harĩa mũndũ areka atĩa aragĩikara kana arakĩhota gwĩkinyĩria tondũ kwĩ nyũmba cia kuma magana ocio kombori ona ũngĩenda gũikara rundo ũtakĩte kuo-rĩ nĩ ũgũikara we nawe bora nĩ ũthagathage mondo nĩ ũthagathage mondo na ũthiĩ wabici iria cimakoniĩ tondũ acio ti mũno makora social media wĩrwo ĩno-rĩ nĩ matano ma pepte mweri nĩ service kila kitu na wĩrwo kũrĩhagwo bayanyua-rĩ ti ũhũrage thimũ kwĩrwo ndũikĩtie nĩ merĩ mwaka mũrĩkanie mwene abanga kĩ mwene athi maundu mangi mutaragiana rĩu gũkĩrĩ ikĩro ũgoka ũkĩte nginya kũrĩa ingĩ tũgĩkoragwo wherever it is you stay no naguo-rĩ they very sure nĩ kũrĩ watho wa rĩrĩ you see most people tondũ space ya warie nayo nĩ thiaga ĩkaga-rĩ mũndũ ethaga warie kĩ na igũrũ ũgakora mũndũ nĩ ambatia flat yake atebania ya ngoroba ico ithano actually gũtirĩ mũgĩkũyũ ũtahetũka handũ ena flat yake rĩrĩa mũndũ akarũgamia ta gaka ingĩnyita mamirioni rĩu maretwo 40 ingĩrũgamia ta gaka-rĩ ita ingĩ cikorwo harĩa rĩrĩ wauma cimamani ũgĩtua gũkĩra harĩa rũĩ-inĩ-rĩ heci haha wauma zimamano ũgĩthiĩ na 44 o harĩa tana cia chini waringa rũĩ heci haha guoko gwa ikanga nĩ ndĩkũha tatiga kakũrĩ ũndũ gakwĩna ndeco hau he gacai he gatibia no ũkĩgwata gũtirĩ mũndũ wĩtũkauga kĩu rĩu mũndũ akĩrũgamia ta ici ngaima nĩ wakahinga gũtirĩ mũgĩkũyũ wothe ũthũkũmaga ũtakoragwo na merirĩria makũrũgamia mwako ũngĩtuĩka nĩ ũrĩkũingagĩrĩria mbeca wega proper kũndũ ũratuĩka you are a landlord or a landlady nona cio mĩakĩre-rĩ you know I was surprised there is a rule ĩgiĩ waki wa ngoroba of course mwako ũkorwo wĩ regulated no nĩ harĩ watho ũrĩa ũkorwo ugĩte atĩrĩrĩ nyũmba yakĩra ngoroba ici-rĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩna kirini kirini nĩ elevator lift and I think cikorwo cia ithano ka ithathatũ yakĩra ngoroba ithano Nairobi ĩbatiĩ kũgĩa lift okorwo nĩ ithathatũ-rĩ nĩ tũkĩambatagio nĩ marandirodi tondũ ta rĩu pipeline-rĩ gũbatiĩ gũkorwo na lift mũkũikũ citaraheka ũhoro wauga yakĩra ithano nyũmba ĩbatiĩ kũgĩa lift na ũmenye nyũmba yanagia lift-rĩ wa mbere ĩyo nĩ thitima ya 3 phase nyũmba yothe ĩ lift ĩyo no nginya ĩkorwo na transformer yao nĩ ũndũ wa mwaki wa lift na ĩkorwo ĩna heavy backup of power tondũ lift ndĩbatiĩ gũkwama when you think of it like that huwa tunaseswa sana nĩ ingĩ mũno twambataga ya 10 andũ a 7th floor 8th floor acio cirakagĩra 8 unapanda tu na thĩna ũkagĩra rĩrĩ ũiguĩte kĩatĩ kauga atĩrĩ hii maji pressure ipandi ona nĩ ũmenya hwa-inĩ wakinya tondũ wamba wakora stairs nĩ njigũ ciothe ũkamenya gũkũ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo waita harĩa maĩ ũgacoka ũkaririkana ndũratahĩrĩirie onaki super drum yaku nĩ wĩrĩga gakuonoria sky plast yaku-rĩ nĩraugire maĩ mau nĩ maikarĩte hau mũno ũmonorie
Wambatagia kana na mitungi ino ukao mukondo ucio ona magwithamba na kurua ukauga thina ucio ngi ni gandiu naguo rucio. Yes tondu gutiaga andu no hau nja wiwa ukwambatiria mutungi icuani ona he mundu anjire kiatika wao ni akonya pressure intentionally athukume ni akona jesi yake yakwambatiria andu mai jesi kamera ni ututetie muno makanyara kira maite rake makinye thandi amakonya na furo kimino ndugathake na kwambatia mai furo inyanya wewe. Yes na nyumba ici ibatie ukorwo ina lift ubatie waingira hau no riu lift ino itu ri ithu atutiga nginya space ya parking tiga lift no nyumba no yanagia lift ri. Yes. Of course expect mwene nake ni ukirihia nyumba yo goro. Yes. It's not a cheap affair, but you see 40 by 80 ri no lift the duct itself ya lift ya kagiru akire bed sita na nona ro kone gorofa inyanya icio ni nyanya ni televo ciothe cia nyumba. Yes riu matha mamwe andu meka ne kaida bwa kona furo tukonyete. Yes. Bed sitari. Yes. Ni tuikare tutari lift no manya lift ri ndukumekira haha nja ruthingo-ini eta kehingo acha haria riri athi ithi-ini. Yes it has to have a lobby riu ekirwo mathabu ma lift wona tayari akue kuria kiake nuthu ukauga andu ni makip fit pada ukishuka. Yes kwaja roigira nyumba iria cia tene nacio ngathi cia rugamitio ta munara wa babeli ukireste asi wena ya thiri rading yo miona haha uguo kireru-ini giaku wakora ngathi yo kwambata na kuharuruka is equally tasking ndungiharuruka ate free hand ni wenyitirire ucoke wiruha batie mitungi ya mai. Yes lifti ai 7th floor Kilimani Kileleshwa. Yes never mind ona na guku tuikara ni urakora riu nyumba ici rakwo cia kiriu some modern ones ni urakora riu nayo ina lifti icio twari horo wacio haria ciena lifti. I think so. Did you ndathie ku but I think they have. Icio ndicibatie gukorwo ni ndaihuku icio ndeciria ni iri. Yes riu kuria ugiikara okorwo ni mukiritie ithatu ria radio andu anyu lift arareheri no nawe we mission ni ya gucaria nyumba ri riu nigetha uthame ri andu mateithagiriria mundu gucaria nyumba ni makwiraga unajua hiyo iko na lift. Ni makwira iko na lift mpaka ya mizingo hiyo ina lift huko iko na lift mpaka ya mizingo alafu huko unji na elio yako au kuji na hiyo huko kuna moja na kuna bye na patiwano na landlord bye ni komunyu unapewa tu password alafu gate ni akandi unaingia na kadi sasa hata mtoto akiwa ndani hawezi enda kulanda ndio maana iko njuu geto aigeto gate ile yao ikia guoko abe inamire na kibeti giaku ikia guoko. Yes na no ikara oge kanyita pattern ni manya mundu mugeni na mundu nduire mundu tuire kundu tondu mundu tuire ku aina moka igua guoko kumwe chafikaraga chaka lifti lifti hapana si kwingi ona andu aingi mathia maka micii yao ri matiuma makomborete kundu kwi lift aige. Yes to lift nayo ri nginya ni kuragwo kuria ri kundu ta create excitement ya ndo gutinda makiambata makiharuruka
Tondu menya na ndi service ago. Yes. No, I understand. Kambuni nyingi cia lift. Yes. Ti kwendio wendagirio. No. You lease. You lease the lift. As kindly now tis. Yes. You lease. So uguo ni guka go service wo. Yes. Uguo uri kiri na traffic. In my njire yuka service. Wo ndo gitwa lift wone ni ratengera. Yona gwe kuri andu gwe kundu ciikagirwo. Yes. Mwene aceci nyamu ore irathii ri. Akamba kumirugamia. Yes. Uapandeni kwa stairs. Akona mundu rathamire juice arehete icagi kiao giothe kiamba tena. Take over the stairs kwina lifti. Kwina lifti. Kende kumiga hakwanja. Mwene ni amekonyithagia. Yes. News. It's life. It's life. Thaa inyanya na 44.